mĩũcione ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa nakwenda mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia yoĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwenda mũno rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa nakwenda mũno na Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie na rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega
Yona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩũrĩndoraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ndĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ambararia moko maku na igũrũ tũcokerie Ngai ngatho. Nĩ nyitĩte mawĩra maingĩ, andũ mahonetio, andũ moimĩte ICU, andũ maririkanĩtwo nĩ Ngai, na nĩ harĩ mwanake ũrorĩte na njĩra ya ũgũrũki na aracoka mũciĩ. Kei twambararie moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ atũiguire mahoya-inĩ marĩa twahoeire arwaru. Ngai ũyũ nowe gũthiĩ na mbere na gũtũigua, Ngai ũyũ nowe gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Ona rĩu arwaru matiĩtigithĩrio kũhonio, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mahonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nditiga kuuga Baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega kũraga oro ũguo, na niĩ ndũre tena niĩ ndũre ndĩwaire marũa ma bata ma kũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega, tondũ nĩ wanduire ithara rĩa goro. Ndokoragia iage na ũgĩ ngĩcera bũrũri, ndokoragia ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire, ndĩretagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga Baba. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega, ye tondũ nĩguo wonire nĩ wega, ngĩreke ngwarĩrie. Nĩndoima bũrũri wa thĩ ĩno, ndorete igũrũ ngonega wakuo, tondũ kũu njĩrĩirwo magai, harĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ, nĩkĩo ndaiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke Baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete, tũgĩkora thĩna tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke, tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Ambararia moko maku na igũrũ, tũtiĩtigithĩrie gũcokeria Ngai witũ ngatho. Twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mahonetio, twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai aririkanĩte. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa ũririkanĩte, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie,
Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa ũringĩire ciama. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhotanĩire. Nĩ wega Ngai nĩ ũira ũrĩa ndĩraiguire mũthenya wa ira. Mwanake ũrorĩte ihinda rĩa mĩaka 3 atekũmenyeka kũrĩa arĩ kũmũcokia mũciĩ. Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmuohora. Ona arĩa morĩte kuma mĩciĩ-inĩ itũ no megũcoka mĩciĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndacokia ngatho. Ndacokia ngatho. Ndacokia ngatho we Ngai wa igũrũ. Ndacokia ngatho we Ngai wa igũrũ. Nĩ tondũ wa kũhũthĩra kĩgongona gĩkĩ kuohora andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ mĩũru. Ngai ũkamahonia na ũgeka maũndũ manene. Nĩ kũrĩ ũranjĩrire nĩ acenjeirio ndawa. Aranyuaga ndawa 7 mũthenya ũmwe, rĩu aranyua ndawa ĩmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũyũ no ũndũ wa gũkwambararia mũno na gũkwĩnyihĩria. We Ngai wĩkaga maũndũ manene. We Ngai wĩgocithagia. Twagũcokeria ngatho we Ngai wa igũrũ. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ tondũ wa harĩa arekeirie wĩra wake. Nĩ tondũ wa ũrĩa araruta wĩra wake. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ tondũ wa andũ arĩa mohoretwo. Nĩ tondũ wa andũ arĩa mahonetio. Nĩ tondũ wa andũ arĩa maririkanĩtwo. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Cokeria Ngai witũ ngatho mwĩra nĩ thengio. Cokeria Ngai witũ ngatho mwĩra nĩ thengio. Igongona rĩa ngatho nĩ rĩkenagia Ngai witũ. Nĩ rĩteithagia mũnene wa nene. Nĩ rĩteithagia ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ tondũ wa ũhotani wake. Ngai witũ ũrotũririkana. Thengio Ngai. Nĩ wĩkĩte maũndũ itareciragia. Nĩ wĩkĩte maũndũ itaramenyete. No nĩ thengio nĩ kũmenyithia Ngai. Nĩ wĩkĩte maũndũ mega ma ũhotani. Ona rĩu no ũkũhonania. Ona rĩu no ũkuohorana. Ona rĩu no ũkwambararia andũ arĩa marĩ aku. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Nĩ kũrĩ ũhoneirie aciari ao. Kũrĩ ũhoneirie ciana ciao. Kũrĩ ũhoneirie atumia ao na athuri ao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Mũrungu mwene hinya. We Mũrungu mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Ndagũcokeria ngatho we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Ũratũmirwo mũhuro wa riũa nĩgetha ũke ũrute wĩra na ũroka na ũraruta wĩra. Ũrokire ũrahũrana na ndamathia na ũrahũrana na mũcukani na ũratorania. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ maũira marĩa tũiguĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa wohorete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie. Ona rĩu no njetereire Mwathani. Nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twa andũ aku. Nĩ ũkwĩgocithia. Na no ũgũthiĩ na mbere na kwĩonania. We mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga wĩ Ngai. Thank you Lord. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega na uge amen. Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho na ndũgaikie haha wĩrehere haha kĩgongona-inĩ. Ũkĩraga Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũririkana andũ aku. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra andũ aku. Ũke ũrĩikie haha thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩ bahasha kana rĩtarĩ bahasha, jiletee dhabihu yako kwa madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Gĩtama kĩa hekalu wĩtĩkie nĩ gĩatũkire, nĩ batiĩ nĩ kwĩrehe mbere ya Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo. Ũrĩa ũgũikara arigĩtwo aikare arĩ o mũrige. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tuheo rwĩmbo. Turaga gũtũgũtha andũ ake mone, mũgambo wake naguo rĩu nĩ ũkwanĩrĩra, ũkĩaga andũ othe macoke kũrĩ we.
Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ ciatũraga Golgotha andũ ake mone mũgambo wake naguo rĩu nĩ kwanĩrĩra ũkĩraga andũ othe macoke eregete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena akĩũrĩrĩgete ũthingu akĩnyarara ũrĩrĩrĩga muoyo wake nĩũigaga ahonokia mĩtino ya muoyo eregete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena akĩũrĩrĩgete ũthingu akĩnyarara ũrĩrĩrĩga muoyo wake nĩũigaga ahonokia mĩtino ya muoyo. Koingo gotua murata wakwa uhinduririe itheno ina munyaka Sokorota kuzaga nirakinyeria herejeka eregete onoko cione kwimena akĩũrĩrĩgete ũthingu akĩnyarara muoyo wake nĩũigaga ahonokia mĩtino ya muoyo eregete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena akĩũrĩrĩgete ũthingu akĩnyarara muoyo wake nĩũigaga ahonokia mĩtino ya muoyo. Mugio getiga irio medhaini narenda kenyara kata kaini Kundi cuando me quise makandirika Kerera metino Kono mose me kwemena Akĩũrĩrĩgete ũthingu akĩnyarara muoyo wake nĩũigaga ahonokia mĩtino ya muoyo eregete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena akĩũrĩrĩgete ũthingu akĩnyarara muoyo wake nĩũigaga ahonokia mĩtino ya muoyo eregete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena akĩũrĩrĩgete ũthingu akĩnyarara muoyo wake nĩũigaga ahonokia mĩtino ya muoyo. Ajetakirima itua gwetha Ngai Nĩnyota wagothie gĩkĩro-inĩ gĩkĩ Nĩnaiguithĩka atega ngoro-inĩ Nĩharĩ ũndũ mwerũ niĩ ndĩrenda kwĩkire Ndakomete thĩinĩ cekeo ta Jakubu Enagagaraga nakũu Hagari Nĩnaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa Ena kĩrathimo kĩngĩmĩrenda Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ Ũngĩkũgũcagĩra ũndũ-inĩ ũmwe Mũthenya Ngai wa irathimo nyingĩ Na mũkĩnyihagĩrwo ta mũndũ Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ Ũtige kũgũcagĩra ũndũ-inĩ ũmwe nyihanyihagĩrwo ta mũndũ Kigongona, kithugona, kigongona, njarĩrĩria kigongona, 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 njarĩrĩria kigongona, kĩgongona ati njarĩrĩria kigongona, kigongona,
rĩtwa rĩake mũndũ waeria mũndũ ũmũrĩa mwendete moko na igũrũ wothe Jesũ ũmũrĩa mwendete moko na igũrũ wothe Jesũ. Kumareria kaitema Ngetorika nirenake Atone gweta India modu Omwene mwendete Mwemaka na igoro Asa Jesu Omwene mwendete Mwemaka na igoro Asa Jesu. Ore la buna
kulibana. Anagubabia megabetia etaga mato igoma aria kuaya ndirudinino inakenekeria ile sakayo weromaya nekedokia orivaru na kurivega inakenekeria ile sakayo weromaya nekedokia orivaru na kurivega.
maria ora ndingĩhota gũtarĩria ĩgũmũkĩra kumana rasi ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku ĩmarikoni nĩkũaia ĩmbere matũũra makũgocaga
hoya umwathime umwambirie mĩhaka yake yothe Ngai athi ũiguaga mahoya na ũgacokia Ngai athi ũiguaga mahoya na ũgacokia nawe hake kumoige utekara maya ndobe ayana ke
Hallelujah.
Ndaria utugi wa Ngai iguru ria andu aku Mwathani. Ndaria kirathimo iguru ria utungata ucio Ngai muriithi uritha. Ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume. Aria mokuohetwo ni mohoka. Aria arwaru ni ahonu. Ona aria maranyamarika ni manyamaruritwo. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge na ithuothe tuge mutikihurire Jesu witu ruhi rwega. Hura ruhi rwega na uge Jesu ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndugiethe handu ugiikare thi wambe wikirie hanini. Inyuothe mwe karibu sana thiini wa nyumba-ini ya Baba, thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Mwe karibu sana thiini wa kigongona-ini kia Ngai, na ningenaga ni uria munyitagirira wira wa Ngai na njira ya utugi munene. Andu aingi maigua kunyitira wira wa Ngai meciragia uhoro wa mbeca, no ngiruta mbeca icio na hage mundu guka goce, hage mundu guka hoe, wira ucio no urutike? Ndungiruteka. Gutungata Ngai to mbeca ni kwa mithemba mingi, noguo ni wega tugite na ugi wa mithemba yothe. Tagaithio cio muriganitio mwire happy Father's Day. Ona atumia no magaithania na atumia aria angimera na Father's Day. Nikaya Pastor Lucy araiga ni nyumu kwagirirwo kunjira. Ndona mutiranjira Golia mwe iraganeke, golia mwe menaganeke, na neguo muri andu a bata, athuri mwe mbere. Amen. Hey, hau tacokera ringi Pastor Lucy, tacokera ringi. Golia mwe iraganeke, athuri mangire iguru. Golia mwe menaganeke, neguo muri andu a bata, athuri mwe mbere. Amen, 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 amen. Happy Father's Day. Amen. Hey, happy Father's Day wazee. Mwathani erogocwo. Ni ndiendaga Father's Day ariri. Moko mathe ya andu ahonoku. Moko matherithie o uguo ndu. Rehe cia maitho cia happy Father's Day. No kunjure mbeca wega na murehe mbeca nyingi. Golia mwe tutume twanyiha muru wa ithira. Kathiku ici tariki kahura murarehe mbeca nyinyi cia Father's Day. Koracokia ingi. Happy Father's Day. Hey, na mwi mbere. Amen. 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 God bless you. Amen. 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 God bless you. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani erogocwo. Aya ni manjira happy Father's Day. Athuri ta kenyo ni atumia aria uria meguka ihenya tamba imuhehere hanini. Aya mandiana miromo no ngoro ciikuraihu, no aya ni aria manyendete. Mwathani erogocwo. Ukai atumia Ngai uke ukijiraga happy Father's Day. Atumia Mwathani erogocwo. Ni ndona uria mwikururagia no kunjure mbeca iyo ya happy Father's Day. God bless you.
God bless you. God bless you. Atumia mararehe noti nene. Athuri mwathani arogocwo. Amen. Atumia nĩ arathimi aya. Nĩ atumia Ngai. Amen. Na ndiregete kũrĩa kanyamũ kanyu. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. No kanĩrĩra happy Father's Day. Pastor Ruseke oikia harĩa. Athuri Hallelujah. No kanĩrĩra happy Father's Day. No kanĩrĩra nyina wa Njatha. Amen. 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 Happy Father's Day. Yes. Hey. Atumia muri arathime. Haya. Teresa. Athuri wipere. Happy Father's Day. Wafata athuri twitene gaka nginya nĩ tũhanaine maitho nĩ kau mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. Hallelujah. Kũrĩ andũ angĩ ingĩenda kwĩra happy Father's Day arĩa matũciarĩire twana kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Francis nĩ ũngĩrũgamĩte wĩke andũ aguo happy Father's Day. Irogo nĩ ũngĩrũgamĩte wĩke andũ ũguo happy Father's Day ndarĩ kuo. Njũgũna nĩ ũngĩrũgamĩte wĩke andũ ũguo happy Amen. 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 Na my brother wĩ harĩa happy Father's Day. Rubeni Thuku happy Father's Day. Athuri mwĩmbere Ngai amũrathime. Amen. Bwana asifiwe sana. Gũtũũra na rawa manyamũkĩte maeni. Matige mwathani wao matungatĩre maeni. Tũngũrũgama na kĩhooto kĩrĩa kĩahotanire. Na no kĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Twĩ mwathani-inĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Twĩna inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara. Twĩnĩ twambararie moko tũrume nyamũkano ĩno. Tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara. Twĩna inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Mũtiganei na andũ arĩa marĩtwo nĩ njoi ya thĩ. Marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara. Tũngũrũgama na kĩhooto kĩrĩa kĩahotanire. Kĩrĩa kĩarĩ na mwathani akĩhota ũũgĩ wa thĩ. Na no kĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Saitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha. Twĩnĩ twambararie moko tũrume nyamũkano ĩno. Tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara. Twĩ mwathani-inĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Nĩwamĩrĩire ng'aragu ya matukũ 40. Na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Ũkĩonania ũhoro wa maũndũ
iroto Tigutura nara manya mukite maeni Kono maeni ne moru ne mama tome janoike Matige mwathani wao matugatire maeni Une goti ngoberi marumere duma Tena inyue mwirugendo-ini ukai tutwarane tutigane inandu aria Mareto nenzo yade marugeirwo ni caitani Na makare Na nikio mokaga kwanyu kumurutera bara tene twambararie imoko turume nyamukano ĩno Tumerume tumekane ucane mũrimũ mũru nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega Ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre bara ũtũmaga mwana na ithe Marutanĩre bara ũtũmaga mwana na ithe Marutanĩre bara tene twambararie imoko turume nyamukano ĩno Tumerume tumekane ucane mũrimũ mũru nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega Ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre bara ũtũmaga mwana na ithe Marutanĩre bara ũtũmaga mwana na ithe Marutanĩre bara haleluya Bwana asifiwe ndukihurire Jesu witũ rũhĩ rwega na uge amen na ũgeithie mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Jehova arokũrathima na akumenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake mwathani arogocwo geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu sana Theophilus Church gũkũ gwa Gĩthirĩ tũtungataga Ngai mũkanjĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ inyuĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana mwĩre wĩ karibu sana tũrĩithio nĩ roho mũtheru wa Ngai tuohorwo nĩ thakame ya gatũrũme mwĩre Jehova arokũrathima mwĩre Ngai nĩ akwendete ta thiĩ harĩ ũcio ũngĩ mwĩre karibu sana na ndũrathama harĩ ori mwĩre karibu sana mwĩre niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndierewekaga wega ũrĩa hana andũ a Ngai matitaũkĩkaga wega nĩ tondũ nĩ makoragwo marĩ ahithe mwĩre karibu sana Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ kũrĩa tũkaga kũigua mũgambo wa Ngai Ngai akũrathime Jehova arokũrathima mwĩre nĩ wendetwo nĩ Ngai na nĩ ũthurĩtwo nĩ Ngai ndĩrenda tũgeithie makanitha maitũ marĩa mothe Ngai atwĩhokeire mabũrũri ma nanja githĩ mũtikĩũĩ nĩ maingĩ githĩ tũtirĩ thĩ yothe rĩu Ngai witũ arogocwo nĩ hau atũkinyĩtie mwathani arogocwo mambararĩrie moko mũmere kanitha wa Theophilus Church arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ tũmwendete nĩ tũtwaranaga na inyuĩ na nĩ mwĩkaga wega nĩ kũrũgama na wĩra wa Ngai Jehova aromũrathima mere irĩngĩ arata a Ngai Theophilus Church arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa mambĩrĩirie kũhunjia online magaidĩtwo nĩ our Archbishop mũtigetigĩre thiai na mbere na kũhunjia arĩa marĩ bũrũri wa Ireland arĩa marĩ bũrũri wa Austria
arĩa marĩ bũrũri wa Germany, arĩa marĩ bũrũri wa Saudi Arabia, arĩa marĩ bũrũri wa Qatar, arĩa marĩ bũrũri wa Amerika, nacio marethugunda bũrũri wa UK kwambĩrĩria rũciũ. Mwĩna kĩrathimo kĩa Archbishop witũ. Nacio mambĩrĩirie program cia mahoya thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Amerika. Thiĩi na mbere. Mwĩna kĩrathimo kĩa Ngai kuma kĩhumo-inĩ kĩanyu. Jehova aromũrathima. Ugai ameni. Jehova Ngai aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Ũtugi wa Ngai witũ ũtwarane hamwe na inyuĩ. Thayũ wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Na mũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ. Mũgĩe na indo iria mũrĩe wega indo iria Ngai ekũmũrathimĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ithuĩ tũtiũĩ thĩ. Ithuĩ nĩ tugagĩrĩria kĩ? Na tũkoigĩrĩria mathi. Bwana asifiwe sana. Ti bishop wanyu agakorwo araba matatũ nawe ũrĩ o thutha. Nĩngĩkinya rĩu rĩngĩ nawe ũgakinya rĩu. Na wathiĩ mbere Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ona woko tũhĩtũkĩte ithuothe Ngai akũrathi. Bwana asifiwe sana. Na torĩa ndĩmwĩraga kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kanitha ndithikĩte acirika makĩria merĩ. Ona rĩu ndirathika. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa marĩ arata aitũ tũtiramathi. Ona ciana itigwĩka atĩa. Nĩ tũrarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ũrĩa bũrũri ũrũrĩte. Na tondũ njaragia magoka magakarenga. Ona ũrĩa bũrũri ũrũrĩte nĩ thĩna. Ithuĩ tũkwĩhoka Ngai ũrĩa we. Na Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na tondũ kiumia gĩkĩ kĩngĩ kwĩna mĩcemanio ya makanitha. Ihithĩtwo mũno. Nĩ tondũ wa twĩtĩkĩrio ngĩ ihũrage keyboard. Niĩ gũkũ nĩ ndarega. Na nene maigue na mathikĩrĩrie. Document one ĩmwe ngũca. Mohotha maciringi. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu. Gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ici no cio igũtũtũma mabũrũri ma nanja tũkahu. Ti mirioni ĩtarĩ honoku. Kaba igana ihonoku. Gũkĩra mirioni ya ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Kaba 50 mĩhonoku. Ya mũndũ ũraita thigino yake. Akihora nguo. Akienjera andũ marima. Mwathani arogocwo. No ciĩna nga. Ciĩna kĩ? Ciĩna kĩ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ira ndiratindire itũra rĩa Subukia kũrĩa Naikuru. Na ndiragerera kwa Pastor Dani na ranjĩra ndĩmũgeithie. Bwana asifiwe sana. Na ndirathiĩte gũcera. Ndirathiĩte gwĩka atĩa? Ndirathiĩte gwĩka atĩa?
nĩ kũhanda kĩgongona kĩanga na nĩ ngumagaranga. Mwathani arogocwo. Na ndĩramwĩrire mĩgũnda nĩ hetwo mĩingĩ, ũguo mũhonoke na mũrũgame wega na mũitĩrĩrio maguta mothe njĩri, tondũ tũtingĩnina. Ndĩramwĩrire kuma Januari nginya rĩu hetwo taitũ D5, na ti cia gwaka maburoti makwa, nĩ cia gwaka kani. Ũguo wĩra ũyũ nĩ mũingĩ, aruti wĩra nĩ okay. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ buroti ona ĩmwe ĩkwendio kana ĩgwakwo mũciĩ wamo, icio ciothe nĩ kanitha. Ũguo mwĩharĩrie, ngũmũtũma mũkĩendaga na mũtekwe. Ta wĩkunye haha gũtũ gwakwa ũigue, ndĩratuo mũhunjio mũthĩ, na nĩ ndĩrehokerwo mũgũnda ũrĩa ũraheanirwo wa mũico. Bwana asifiwe sana. So no nginya wĩra tũru, no nginya wĩra twĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana maiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngarema kũrete, ngoro-inĩ yakwa njage itharu. Nakinya kũu ndakorire ira, na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira. Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana. Ngoro ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku, Ũcio nĩ wendio wa ũrĩa mũũru. rũgendo rũrũ rwakinya mũthia, nĩnjũĩ wega ndakena mũno. Maitho maku nĩ makĩonera, ũrĩa nderirwo nĩngĩonera. Irekanĩro ciothe nĩ ikainga, cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ, ngoro-inĩ ciao iurũke nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, ũrigicĩirio nĩ oragani. Nawe wakire ũgwete kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Nĩ warũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku. Njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩ nũmĩrĩire njambe rĩũrũme. Ona mangĩũka mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru, nyunage maru ngoiganĩra. Ndakinya kũu ndakorire ira, na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira. Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana. Korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku, ũcio nĩ wendo ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka, ũrĩa rigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũũraga nyũmba-inĩ yaku. Nĩguo ndikae kũnyita na ũũru, tondũ woigire mwĩki ũũru wothe
ũcio nĩ mwana wa ũrĩa ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa tũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikakũnyita kaũru tondũ oigire amen. Ndũgĩikare thĩ ũhumbũrie thama mũgwanja. Thama cigana? Number 71. Mwĩ karibu sana ageni aitũ othe arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩkuo Njatha-inĩ Theophilus Church, na nĩ tũrĩ na Njatha-inĩ Theophilus Church kũrĩa Githurai 44 na kũndũ kũingĩ kũrĩa Ngai atwĩhokeire, na no tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na no tũgũthiĩ na mbere na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Nĩ ndona nĩ njereirwo nĩ andũ twarutaga wĩra nao kũrĩa Teleport Sacco Cooperative. Karibuni sana Teresa na Mũrĩithi, Ngai amũrathime na marĩ anene akwa. No rĩu gũkũ nĩ niĩ ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Mũrĩithi arĩ my boss. Rũgama Mũrĩithi wĩke andũ ũguo no ũgũgĩũka gũkĩgeithia andũ. Ciarĩ my boss. Rũgama Teresa wĩke andũ ũguo. Acio nĩo maigua nĩ ngũtiga wĩra makamaka. No nĩ mokaga kuona kũrĩa ndoki. Tondũ no gũkĩra ndokĩire ngiuga nĩ ndagatirania. Ngai agĩtigwo arĩ onga. Nĩ tondũ mwĩto wĩruo na mwĩto nĩ ũrĩ thĩna. Ngai amũrathime na mwĩ karibu sana. Na ageni arĩa angĩ othe matũcereire. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũrĩire thimũ makĩnjĩra Ngai witũ nĩ amaririkanĩte. He kiumia kana he mũthenya twagĩire na mahinda ma kũhoera arwaru. Ngai witũ nĩ ekĩte andũ. Na Ngai witũ nĩ ahonetie andũ. Mwathani arogocwo. Na waigua ngiuga kũhonia andũ nĩ kũhonia kĩ? Bwana asifiwe sana. Ti ithuĩ tũhonanagia na ti ithuĩ tuohoranaga nĩ Nga. Ũguo ngumo na ũgoci icokerere Ngai. He mũtumia ũhũrĩire thimũ kĩroko anjĩra nĩma nĩ ayandĩkĩire message akĩnjĩra tũhoere mwanake wake ũrĩte na araikarire mĩaka 3 na nuthu atoĩkaine kũrĩa arĩ. Ira nĩguo aramumĩrĩire aramwĩra mami ndoka ndĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo. Na ndoka nguĩte tha na ndoka nguĩte gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ndirakĩmwĩra igongona rĩu rĩa ngatho ndũgacokie na kanua ũke kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ kũrĩ maũndũ matarĩ maitherũ na andũ arĩa 10 mahonio mangũ, ũmwe ũrĩa warĩ mũgeni nowe waririkanire gwĩka atĩa? Gũcokia ngatho. Nĩ wega kũrũgamaga na maandĩko ũrĩa matariĩ nĩgetha wĩra wa Ngai ũkahũtha na ũkarutĩka. Ndĩ thĩinĩ wa thama mũgwanja kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, one nĩ ngũtuĩte Ngai harĩ Firaũni. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa Ngai aroiga. Nake u tũthomire tũthomaga nake Harũni. Nake Harũni mũrũ wa nyũkwa nĩ egũtuĩka mũnabii wao. Bwana asifiwe sana. Iheo ona mũciaranĩirwo itihananaga. Iheo ona mũkũranĩire itihanana. Ngai akĩra Musa nĩ ngũgũtua Ngai harĩ Firaũni. Nake Harũni mũrũ wa nyũkwa nĩ egũtuĩka mũnabii waku. No ririkane Musa nĩwe waciarĩtwo wa kerĩ. Tondũ makĩambĩrĩria huduma ĩno Musa arĩ na mĩaka 80 nake Harũni arĩ na mĩaka 83. Ũguo Harũni arĩ mũkũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai akĩaria na Musa akĩmwĩra nĩ ngũtuĩte Ngai harĩ Firaũni.
na Keharoni mũrũ wa nyũkwa nĩegũtuĩka mũnabii waku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, we ũrĩaragia maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkwĩraga warie. Nake Harũni mũrũ wa nyũkwa niwe ũrĩaragia na Firaũni nigetha areke ciana cia Isiraeli ciume bũrũri wake. Tero ũcio mũriganĩtie iheo nĩ irutithanagia wĩra. Iheo ciothe nĩ irutithanagia. Ũyũ nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina, na akĩmatũma mũciĩ-inĩ ũmwe wa ũthamaki wa mũndũ gwĩtwo Firaũni, na makĩgaĩrwo wĩra. Na gũtirĩ watuĩkire kĩhingo kana kĩhĩnga harĩ ũrĩa ũngĩ. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩna iheo nyingĩ, no ndũkareke kĩheo kĩrĩa ũhetwo gĩtuĩke kĩhĩnga harĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. Na tũtingĩheo ithuothe iheo ihana. Wona mũndũ ũyũ ena kĩheo kĩa mũthemba fulani, tiga kũigua ũiru. Nyitĩrĩra kĩheo kĩu, nyitĩrĩra ũtungata ũcio, nigetha ũgacĩre na ũkinyanĩre ũrĩa wagĩrĩire. Ona ingĩona mũndũ nĩegũka na atungate kũngĩra na ahunjie kũngĩra, ndibatiĩ kũigua ũiru, ndibatiĩ gũthinĩkania, batiĩ kũnyitĩrĩra nginya wĩra ũcio umĩre, batiĩ kũnyitĩrĩra nginya wĩra ũcio ũgacĩre. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa tũreka nĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai na iheo nyingĩ mũno, no gũtirĩ kĩheo kĩramenyerera kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wanyu, na nĩ inyuĩ ndĩrarĩria andũ a kanitha wa Njathaini. Mwathani arogocwo. Nĩ inyuĩ ndĩrarĩria andũ a kĩgongona gĩkĩ. Kwĩna iheo nyingĩ Ngai arekereirie, kwĩna iheo nyingĩ Ngai aheanĩte, na gĩaku gĩtingĩhana gĩakwa, gĩakwa gĩtingĩhana. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie, ũtige ũiru na kĩheo gĩakwa, no tigage kũnyona ũkambũrũrũka, tondũ ũgũkĩhingĩrĩria haha kĩheo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ kĩa Ngai na nĩ mbeũ ya Ngai, no gĩkoimĩrĩra harĩa mũrango-inĩ ũrĩa, na nĩ ũkerira. Nĩ ũkeri? Nĩ ũgeka atĩa? Nĩ ũkerira. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga hĩndĩ twekire crusade itũũra-inĩ rĩa Mũrang'a, handũ hetagwo Kariũa, na twathiĩte tũrĩ aingĩ, na twathiĩte ndĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ, ithe tiguo tũkiugaga. Ithuĩ nĩ tũrĩ mũheanĩre witũ woho, hĩndĩ ĩyo tũtiambĩrĩirie Theophilus. Ngai akĩndeithia ndĩ mathabahu-inĩ, Ngai akĩrekereria word of knowledge, nderĩtwo njũkĩre hunjie na hoere arwaru, no Ngai ndendaga hoere arwaru. Ngai akĩnjĩra ĩta andũ arĩa merirĩirie iheo itiganĩte. Mwathani arogocwo. Ngĩta andũ mũndũ wĩrirĩirie kĩheo o gĩothe gĩa ũtungata. Hakiumĩra mũthuri ũmwe na arĩthĩka ona ũmũthĩ, akĩnjĩra niĩ nĩ ndĩriragĩria kũgĩa na kĩheo gĩa gũtuma nguo nigetha ndumagĩre athĩnjĩri Ngai nguo. Mwathani arogocwo. Na ndingĩona nginya mbeca cia kũndwara thukuru thiĩ ngerute gũtuma. Ngĩmwĩra rĩu haha ti thuku. Bwana asifiwe sana. Haha tikĩ? Haha tikĩ? Ti thukuru. Nĩ Ngai ũrarekereria iheo nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Mũthuri ũcio ngĩamũrwo ũrĩa mũrarĩa mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ niwe wandumĩire nguo ciakwa cia mbere. Atathomeire, Bwana asifiwe sana, ona atathiĩte college ya mũndũ, ona tuonana ũngĩigua twerana wa iheo, wa iheo. Na nĩ mũtungatĩri, ũhoro ũcio ũgakinya ha? Ũgakinya hau. Ĩkorwo nĩ ndonohire mũndũ ũyũ wa Ngai na nĩ mũtungatĩri. Ngai akĩmwĩhokera kĩheo gĩtarĩ na andũ aingĩ. Mwarĩ gũkũ andũ a Njathainĩ tũkĩruta igongona rĩa gũcina ũbumba, ngĩrekereria hinya wa iheo gũkiumĩra Apostle Ken. Ndangĩarũgamire mbere ya andũ athomi, ndangĩarũgamire mbere ya andũ ahoi, na Ngai amũrathime arĩ o harĩa arĩ. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe sana. Oimire gũkũ eki mũhunjia ahunjagia ngarigo Ngai kĩheo gĩkĩ no nĩ ndarekereirie kagĩtangĩũka mwena wakwa tondũ ũrutani ũrĩa na ndũkanagĩe ũiru nĩ kĩheo na kĩmwe kĩrekereirio nĩ Ngai. Apostle Ken arĩa mamũĩ kĩheo kĩu kĩoimĩrĩire harĩa gatĩ-inĩ katiguo Naomi o hau ndangĩarũgamirie ahoithĩrie cai, ndangĩarũgamirie arĩrie andũ, ndangĩarũgamirie ahunjie, no mũrũ ithe witũ ciakĩrekererio kĩheo kĩa ũrutani. Bwana asifiwe sana. Na ngĩra andũ kĩheo nĩ gĩathiĩ na arĩa metagĩrĩrwo mamũkĩre matiamũkĩrire tondũ matiaiguĩte, no rĩa wamũkĩra mũkanegenera. Mwathani arogocwo. Iheo cia Ngai ciarekererio, hinya wa Ngai warekererio, ũkũranei na mũndũ amũkĩre kĩrĩa rire. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ mahetwo iheo cia kũhonania, no nĩ tondũ wa roho wa mũikaikanio ũgetigĩra no kaigua guoya. Tero ũcio mũriganĩtie ndigwĩtigĩra rĩngĩ. Muorote ũcio mũriganĩtie we nĩwe na ndigũgwĩtigĩra, nĩngũtungata Ngai. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ mahetwo iheo cia ũini wa praise na worship, no roho wa ũiru ũkarekererio mũkaga gwĩtaũkwo. Ona mũngĩina na mũrũge mwĩna roho wa ũiru, hinya wa kũrekania macegera ndũngĩrekererio, hinya wa kuohora arĩa mohetwo ndũngĩrekererio, hinya wa kũhonania rũgoco-inĩ rwa Ngai ndũngĩrekererio, hinya wa kuohora kĩgoco-inĩ kĩa Ngai ndũngĩrekererio tondũ wa roho wao tiga ũiru. Wona irũngo arathimwo na kĩgoco, na ndĩrerirwo ngũgeithie nĩ andũ acumbukia ta makona matiramenyaga maranja irũngo ahana atĩa, na ndĩrathiĩte ndĩihũre rĩrĩa ũkeĩra wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora no nĩ niĩ maragĩetereire ti irũngo. Mwathani arogocwo. Hau ningĩ ngakĩihũria mũno na maranjĩra Ngai akũrathime na nĩ ũgocithagia wega. Acio nĩ andũ arĩa matwĩroragĩra TV-inĩ itũ ya Theophilus na maranjĩra irũngo athiĩ na kũu. Niĩ nĩ ndiramwĩtia ũguo nĩguo ndĩrerirwo. Ũguo waga irũngo Mrs. Irũngo menye cumbu ĩra irũngo oke tũgoce rĩmwe na ndinatũmwo kũrĩ mũndũ ũngĩ na niĩ ndiaragia kĩ rĩu njage kũmwĩra alafu ona matinangweta ona matinarikana kũhe tigiti no geithie irũngo matirarika ona ndĩ na igongo. Bwana asifiwe sana. Kĩheo gĩaku no gĩkũrute riri-inĩ ũyũ gĩgũtware riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo tungata ũcio tungataga nĩ wonekaga. Niĩ no njage kuona nĩ gũkũmenyera. Niĩ no njage kuona tondũ twambĩtie kũraihu ona tũkwambia ng'ano. Hĩndĩ kanitha wokaga andũ atatũ. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ andũ mekũraihu ũragucĩrĩria na kĩgoco kĩu na Ngai akũrathime. Nginya ona niĩ ndĩrakũrecognize. Rĩu na ndĩreihũra nĩ mwana wakwa wa kĩroho. Ũcio nĩ niĩ ndeithĩ. Tondũ no nginya wethe handũ ha kũingĩre. Ndigagĩikio nja mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũgaikio nja kĩ? Mũndũ gwĩtwo Firaũni atũnganire na njamba igĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Musa naũ na marĩa nyina ũyũ. No Ngai akĩgaya mawĩra maya na Musa ndahĩngagwo nĩ Harũni. Harũni ndahĩngagwo nĩ Musa. Tiga roho wa ũiru. Wona mũndũ nĩ assign tiga roho. Wona mũndũ nĩ ambarara mũnyitĩrĩre tiga roho wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Wona mũndũ nĩ mũthaithi Ngai tiga kũmũthinikania. Tondũ tũkwo we ndũhetwo kĩheo gĩa gũthaitha Ngai, ũhetwo kĩheo gĩa kũina. Bwana asifiwe sana. Ene tũratũrana andũ a Ngai. Wona mũndũ nĩ aheo kĩheo gĩa kũhoya tigana nake. Tondũ nĩ ithe weka atĩa? Baba wanyu akũgayagĩra mũgũnda ũrĩa ũiga. Akorwo nĩ ĩka 10 na mũciarĩtwo mũrĩ 5, o mũndũ ĩka cigana? Aya, o mũndũ ĩka cigana? O mũndũ ĩka cigana? Na rĩu nĩ heheririo kaũndũ karĩho ka mũgũnda wa ũkũrũ. Tene nĩ twakorire baba witũ makĩgaĩrwo mũgũnda ũrĩa mũkũrũ na baba witũ arĩ wa gatano ona ni aya ona ni ndarĩ wa gatano gwitũ. Na baba witũ arĩ wa siasa. Nĩ aregire mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ agaĩrwo mũgũnda mũnene. Cũcũ agĩkiuga handũ ha mbara rĩ. Kĩmĩgũnda igana
niguo nding'uri ndari muhuthu. Bwana asifiwe sana. Akiuga araheo muda wa ukuru niki ni akuguragira cukari tona kedio niwe wari wira niwe waroraga nyina mwathani erogoco. Haya, mugunda ni wagairwo ria wagiriire. Iheo cia Ngai igayagwo toria muciari agayagira ciana ciake indo. Na gutire mundu uheagwo kiheo kinene kuri uri ungi. Uria waheo kiheo kia urutani gikoragwo kiri kinene urutani-ini. Uria waheo kiheo gia kuina gikoragwo kiri kinene uini-ini. No ciothe ni inyitanagira nigetha igocithie Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo ndukaiguirire mwari wa thoguo wiru. Ndukaiguirire muru wa thoguo wiru. Rekei tunyitanirire na twikirane hinya. Tainu kuri mutumia wi haria ungenagia muno. Okagoete mucibi wa Asha na bahasha. Kiu ni kiheo. Na tondu we ni uconokaga unyitite bahasha, reke uria waheo kiheo kiu eki atia. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Ni kuri uheagwo kiheo gia gukinya tene agoka akahura itina na irari hure agacicokera wega na akabanga tiga kumuikia. Reke arute wira tondu he uria agairwo ni ithe. Mwathani erogocwo. Hari uria ehokeirwo. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka iheo ici Haroni na Musa maheirwo ciarĩ cia gũkũra andũ ũkombo-inĩ. Iheo ciothe irekereirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, iheo cia Ngai nĩ cia kũruta andũ ũkombo-inĩ. Tigiaku wĩkenie nakĩo, tigiakwa ndĩtĩe. Kĩheo gĩothe ũhetwo nĩ gĩa kũgocithia Ngai. Wĩra wothe ũnengereirio nĩ wa kũgocithia Ngai. Utungata wothe ũhetwo nĩ wa kũgocithia Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũkĩte nigetha aruti ũcio ũngĩ. Ithuothe tugomanĩte nigetha tũteithie. Bwana asifiwe sana. Tariu niĩ ndioi Njatha nĩ ahũraga ngita. Nyamũ ĩno ĩgwĩtwo keyboard. Ona ndamuona ho nĩ ndamũroraga ũru. Bwana asifiwe sana. Ngarigo igaka mwana na kori. Githĩ ti macini cia kanitha karenda gũthaka na kĩ? Rimwe twi haha na our mom akihura worship. Ngira Ngai unjohere maitho ma nguru. Na maitho ma kuira kindu tangikate. Bwana asifiwe sana. Tondu ni tutiagira andu. No Ngai witu ria twendete ndatiagira andu ki. Ona wona mundu ahunyukite akiingira na murango uria tiwi okagwetha ithe. Na ti mugambo waku iguite ni mugambo wa Ngai na mugambo wa muthinjiri Ngai uria wiho. We tiwe wina kioneki ni ndina kioneki. Na ndwibacania wira wa Ngai ngionaga. Tondi ni njui gutiririra iheo. No wanyu uri waingira wabici ino ngamuthinikania. Na ni hana ndagitari. Mwathani erogocwo. Hana ki? Ndire mundu itoi haria thecete ki? Uguo coke ukirire ucio ngi uke nguririkania yaku ndakumundite mwena uyu. Yaku ndakumundite haha. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Uguo rekereria mũrũ wa thoguo, rekereria mwarĩ wa thoguo nigetha mutungate Ngai. Na nigetha Ngai witu agocwo na atĩĩo mũno. Ngai akĩra mũndũ gwĩtwo Musa. Hallelujah. Ukĩra muthie kwa mũndũ gwĩtwo Firauni na muthie na Haroni mũrũ wa nyũkwa. Na uthikiririe Musa. Tondu Musa ari nguru ona nĩ eraga Ngai miromo yake ti mĩgima, miromo yake ti mĩru. Uguo ndangĩhota gũthie kwa Firauni kumuhe ũhoro. Iyo nĩ spirit ya pride. No menye arereirwo ku. Arereirwo ku. Uguo wa mbere ari na kenyararo kĩa Firauni. Ndiĩ kana nĩ understandaga uguo. Handũ ũrereirwo nĩ ũiraga harĩ orere. Ona oragia te Firauni no. Mũndũ ũnyuĩte gĩthana gĩake ngaigania. Mũndũ ũnyuĩte iria rĩake. Hallelujah. Agiathwo nĩ Ngai akĩrwo no nginya wathikire Haroni ari mũnabii waku. No nginya wathikire Haroni. We matũ maku nĩ mekũigua no mĩromo yaku ndĩngĩhota kwaria mbere ya thamaki. Mĩromo yaku ndĩngĩhota kwaria mbere ya Firauni. Bwana asifiwe sana. Igua nake Firauni athiarie. Mwathani erogocwo. Tondu wĩra nĩ mũga. Wĩra nĩ mwĩke atĩa? Andũ a Ngai kai mwarakara.
Matikime mukiinuke ni ithe mutihothete ni no ngandikire na thina. We akiri watarikitie kuigua kiugo. Mwathani arogocwo. Ikaraga imukenete thiini wa mwa na ningumwira oro ringi Mwathani Jesu ari akuhe gucoka maundu matari mono maundu matari maiguo maundu matari mecirio ni mundu ni Ngai atuigeire theru kenai. Bwana asifiwe sana. Tera ucio muriganitie iheo ciothe ciumaga kwĩ Ngai. Na kiu wina kĩo kiumĩte kwĩ Ngai. Tiga kũiguĩra gĩakwa ũiru. Tariu korwo kũu itũra rĩu ndĩrarĩ mũthenya wa ira ndĩrathire kũheo ndirarĩirio ũhoro wa irũngũ kuma ithaa rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ona ngĩikĩrio irigũ ngari rĩa mũtungatĩri ndĩraheagwo ũhoro wa irũ ya ndĩrarigwo Ngai na mana ndĩrarĩ na thuti na ndĩrarĩ very smart no ndĩroneka Bwana asifiwe sana. Ikorwo ndĩrambĩrĩirie kũhũra irũngũ ikorwo ndĩrambĩrĩirie kũmũthinĩkania tũnua-inĩ twa ndungata icio cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩramerire nĩ kĩheo kĩa Ngai. Nocio nĩ kĩheo ahetwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ atumia akũra makiuma nĩ kĩheo kĩa Ngai. Mwana ũcio nĩ mũini na inaga kuma ngoro-inĩ yake thĩinĩ kwĩ Ngai. Aya matiraririkana nginya nĩ ndĩmũhakaga maguta. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaigue ũiru. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanaigue thĩ. Tũrĩ ũrutani-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩra mũndũ ũgwĩtwo Musa. One nĩ ngũtuĩte Ngai harĩ Firaũni. Nake Harũni mũrũ wa nyũkwa nĩ egũtuĩka mũnabii waku. We ũrĩaragia maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkwĩraga. Nake Harũni mũrũ wa nyũkwa nĩwe ũrĩaragia na Firaũni nigetha areke ciana cia Isiraeli ciume bũrũri. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩmera na nĩ ngũmia Firaũni ngoro njoke nyingĩhie ciama ciakwa na morirũ bũrũri. Nĩtũratwarana. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ Firaũni ndarĩ mũthikĩrĩria na niĩ nĩndĩrĩka atĩa nĩndĩrĩigĩrĩra Misiri. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrĩigĩrĩra Misiri kĩ? Tarekei tũtwarane wega. Musa na Harũni mwathiĩ kwa Firaũni ndemũthikĩrĩria tondũ nĩ niĩ ngwamba nyũmie ngoro ya Firaũni. No andũ aya othe a Misiri nĩndĩrĩmaigĩrĩra guoko gwakwa nigetha mahingũke maitho kũgerera ciama-inĩ na morirũ maingĩ mamenye niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũtũũraga muoyo. Waganu ũngĩingĩha na bũrũri-inĩ mũthamaki nĩomagio ngoro nĩ Ngai. Moiga A akoiga C akarũga B na Ngai agatigwo arĩ o nga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩrĩa yarĩ gũkũ Misiri nĩ tayo ĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tondũ wa andũ kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ wa andũ kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Ngai akarekereria mahũra na akarekereria ũmũ wa ngoro kũrĩ athamaki, kũrĩ anene, kũrĩ atongoria, gũkaga tha, gũkagĩa na ruo, gũkagĩa na maithori, gũkagĩa na kĩeha. Nao Harũni na Musa arĩa tũrũthĩrĩirie igũrũ marang'eng'ana nũ ũkũratha mũno, nũ ũrarĩirio ira, nũ wonete, nũ warathĩte. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ macindano ma iheo, nĩ macindano ma ũtungata.
rekei arĩithia arĩa metĩtwo nĩ Ngai bũrũri wa Kenya na mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Tigai macindano ma kiugo gĩkĩ. Tigai macindano ma ũnabii wa Ngai harĩ wĩra ũrĩa mwathĩirwo nĩ Ngai, harĩ wĩra ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai. Rutai guo, igũrũ nĩ rĩgwatha thĩ, nayo thĩ ĩtũme ũhoro kũrĩ andũ arĩa mataramũigua na mataramũthikĩrĩria, nĩgetha ĩmwathĩkĩre na Ngai aigue tha. Maandĩko moigĩte atĩ niĩ ndĩ Jehova Ngai, nĩ ngatha igũrũ, narĩo igũrũ rĩathe thĩ, nĩgetha nayo thĩ ĩgũcarie na ĩgũkinyĩrĩrie wega no tugi wa Ngai. Ũguo Ngai nĩ akirĩte. Ngai ndathĩte igũrũ, Ngai ndarĩtie na igũrũ, Ngai ndatũmanĩte gũkũ thĩ. Mũtũmano ũrĩa wĩkuo nĩ wa mwĩro wa ngoro, nĩ wa meciria, nĩ wa kwĩyendithĩrĩria. Nĩ twathomire maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tũkĩigua nĩ kũrĩ arĩithi meyendithagĩrĩria harĩ athamaki nĩgetha marĩe na meke atĩa, nĩgetha marĩe na meke atĩa, nĩgetha kaboca ka Brown kahĩtũ. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũruta wĩra ũkĩrũkanĩte na ũrĩa Ngai arenda. Tũgwĩka ũrĩa Ngai arenda, na kĩheo kĩa Ngai kĩrĩa arekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩakorwo nĩ kĩa ũrutani, reke ũrutani ũruta. Gĩakorwo nĩ gĩa kũhoyanĩra, reke andũ mahoyane. Gĩakorwo nĩ gĩa kũiguanĩra tha, reke tha ciguanĩrwo. Ndũkaigue ũiru nĩ tondũ wa andũ arĩa matambũrũkĩirio guoko gwa tha, magekĩrĩrio indo nyingĩ cia kũhĩa thĩni. Ndũkaigue ũiru. Ndũkaigue ũiru nĩ tondũ wa mũrũ wa thoguo ũcio hetwo kĩheo gĩa kũinithia, ũcio hetwo kĩheo gĩa kũhoya, ũcio hetwo kĩheo gĩa kũrathimana. Ndũkaigue ũiru, tondũ waigua ũiru ũgũkua tene. Tondũ Ngai witũ iheo ciake iticindanagwo nacio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana, twĩra-inĩ ya kana, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Firaũni ndarĩ mũthikĩrĩria, na niĩ nĩ ndĩrĩigĩrĩra Misiri guoko gwakwa, nyumie mbũtũ ciakwa, andũ acio akwa ciana cia Isiraeli, bũrũri ũcio wa Misiri, ngĩtuanagĩra matuĩro. Ũguo matuĩro manene nĩ Ngai ũreka atĩa? Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki 21 atĩ ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ Ngai ũmĩroragia na kũrĩa kwenda. Ngai enda kũmĩikũrũkia rũĩ akamĩikũrũkia. Ngai enda kũmĩikũrũkia magoti-inĩ akamĩikũrũkia. Ngai enda kũmĩroria na kũrĩa kũmĩroria akamĩro. Tondũ ĩ guoko-inĩ kwa Ngai. No nĩgetha maũndũ maya makinyĩre mũthamaki, nĩ waganu ũkoragwo wĩkuo. Andũ matirarĩrio ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, mararĩrio ũhoro wa thirikari ũrĩa ĩthũkĩte, ũrĩa thirikari ĩkĩte, ũrĩa anene mareka. Tambai mũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Ngai ũrĩa we, nĩ mũrũgamĩte rwaro-inĩ rwa ihiga rũrĩa rũtangĩinaina nĩgetha tũhote kuorota. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo waganu witũ nĩguo ũngĩtũma tũthĩnĩke. Waganu na mehia maitũ nĩmo mangĩtũma tũtiganĩrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndĩmwĩraga andũ me wabici matira, andũ me wabici matiĩkaga atĩa? Na Kĩraũni kĩoni gĩtagwĩte gĩtuĩke ibati nĩ kĩrĩhi, nĩ kĩrĩ kĩ? He mũthamaki ũmwe wetagwo Gaddafi, oragirwo nĩ mwanake mũnyinyi mũno. Kĩraũni kĩagwa thĩ, to gĩtuĩkaga kĩ? Ibati. No kĩ mũtwe kĩoni na kĩwĩ na kĩwĩra. Mwathani arogocwo. Tarekei twĩyũrie atĩrĩrĩ, ithuĩ ta kĩrĩndĩ nĩ tũreka ũrĩa Ngai witũ arenda, nĩ tũrathĩkĩra mũgambo wa mũtũmbi, nĩ tumĩte waganu-inĩ, nĩ tumĩte mehia-inĩ, nĩ tumĩte magongona-inĩ mataragocithia Ngai. Githĩ ti ithuĩ tũinamĩrĩire mĩhianano? Githĩ ti maithe maitũ marahũrĩte ngomi? Githĩ ti aciari aitũ macokete, Bwana asifiwe sana, gũtungata ngai cia kũngĩ? Nĩkĩ kĩngĩgiria Ngai arakare? Nĩkĩ kĩngĩgiria Ngai witũ atũtiganĩrie? Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrerirwo na kũu ũguo ndĩrarĩ handũ ndĩrarũgamire handũ hegwĩtwo Mairo 4. Ngĩũria gacĩra ga kũrĩa ndĩrathiaga ũrĩa ndĩroririe, na ndũngĩhitha ona ũngĩtũra.
ndamwe ihe ngwendaga ciraga kuingira kundu kuna anja we ona ni ngui we ni bishop Githire tajira tiriri ko ndirari na ikorofia kanua na ni njira ndiroria ithitoni ngira sabira ndi nyiki na ngirokire ndimwire uria Ngai akite maundu no ndingimwira mathina maria ndiragereire thiini wake aranjira mundu wa Ngai nduka yakwa ni iria na ndigukwirira njira iyo woria utambite kuingira haria tuhoe riu no nginya ukihakane no riri ihaki ni ria muthemba wa mwa to no ria guteithia Ngai uria nyendete na ndirakiuma ngari na ndirakinyiha muno no rekei ndimwire mutikae kwira kana mwihuthie thutha wa ndagika 5 mundu cia kiingira nduka-ini mena mutumia wake yoyo bishop wa Theophilus ukai tuhoerwo Ngai mwathani kathire ku ndahatinaga andu 22 thutha wa ndagika itanyiheire 5 uguo ni Ngai uharagiriria maundu mothe na turakihoya Bwana asifiwe sana na ndirakimarathima nangĩ nĩ marendaga thiĩ kwao no ndarora ngona nĩ atumia nyinyi na inyuĩ mũrĩ akũgũithia mũhunjia ndigũka kwanyu nĩ tene mũno mwathani arogocwo ndamera nĩ ngũgĩthiĩ crusade Bwana asifiwe sana tiga kũnjĩta gwaku ihinda rĩtarĩ kĩ ikinyu maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tareke tũcokere kamũra-inĩ ga kana no rĩrĩ Firaũni ndarĩ mũthikĩrĩria no mwage gũthikĩrĩrio nĩ athamaki nĩ tondũ wa na nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano no twage gũthikĩrĩrio nĩ tondũ wa mehia maitũ no twage gũthikĩrĩrio nĩ tondũ wa waganu witũ cokiai Ngai ũrĩa we na mũtungate Ngai ũrĩa we mwathani arogocwo maandĩko makoiga na niĩ nĩ ndĩrĩigĩrĩra Misiri guoko gwakwa nyumie mbũtũ ciakwa andũ acio akwa ciana cia Isiraeli bũrũri ũcio wa Misiri ngĩtuanagĩra matuĩro manene no rĩrĩ andũ a Misiri tathikĩrĩria ũigue na tũthome hamwe na rĩrĩ andũ a Misiri takinyiai hau na rĩrĩ andũ a Misiri nĩ makamenya atĩ niĩ ugai na hinya niĩ Bwana asifiwe sana haleluya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova rĩrĩa ngakorwo ndambũrũkĩirie Misiri guoko gwakwa na ngoimia tera ũcio mũriganĩtie na ngoimia ciana cia Isiraeli thĩinĩ wao Bwana asifiwe sana niĩ nĩ niĩ Jehova rĩrĩa ngakorwo ndambũrũkĩirie Misiri guoko gwakwa na ngoimia ciana cia Isiraeli thĩinĩ wao nĩ tũkũmenya Jehova nĩwe Ngai na rĩrĩa a Misiri megũtambũrũkĩrio guoko nĩ Ngai rĩrĩa Kalidei mekũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai Ngai nĩ egũkorwo akumĩtie thĩinĩ wa a Misiri Ngai nĩ egũkorwo akũrutĩte kĩoho-inĩ ũguo ngetĩkia Ngai mũnene na ngehoka Ngai mũnene mathĩna marĩa marĩ kuo matikũmakia megũkorera Mũmisiri no Ngai nĩ egũkorwo anyumĩtie thĩinĩ wa Misiri na inyuĩ Ngai akorwo amumĩtie moko-inĩ ma a Misiri ũguo mathĩna magĩkora a Misiri we ũgũkorwo hĩtũkĩte tondũ Ngai nĩ Ngai Ngai agĩthiĩ kũũmĩria a Misiri guoko na hoi mĩhianano guoko we na rũciaro rwaku Ngai egũkorwo akumĩtie na agakũiga handũ hatũgĩru mũno mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana mĩrimũ ĩkĩũmĩra a Misiri na andũ arĩa matendete Ngai na andũ arĩa mataiguaga Ngai mathĩna makĩũmĩra a Misiri ona maĩ magĩtuĩka thakame ona thuya ikĩrekererio bũrũri-inĩ Ngai egũkorwo akumia tondũ we Ngai nĩ akũĩ na akũĩ na rĩtwa rĩaku bũrũri ũkĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai
ona igongona ikiomerwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Kĩgongona gĩkĩ gĩgũkorwo kĩoimio harĩa Amisiri marĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ugai ameni. Ũguo gũkorwo woimio. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Amisiri nĩ Ngai ũgũtũma momerwo nĩ ũthiũ wake. Nĩ Ngai ũkũmomeria ũthiũ wake. Firaũni nĩ Ngai ũkũmomeria ũthiũ wake. No ageciria nĩ kũhotana. Mũisiraeli nĩ mũhithe. Mũisiraeli nĩ mũguũrĩrie. Mũisiraeli nĩ onetio. Mũisiraeli nĩ aguũrĩirio na akonio njĩra iria kũgera. Oimio mũini ũyũ. Oimio mĩrimũ-inĩ ĩno. Oimio thĩna-inĩ ũyũ. Tondũ ndwĩtwarana na Mũmisiri. Ndaimono ikiendaga na itekwenda. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie nĩ waigua we. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Ũguo nĩguo Ngai. Katiguo maandĩko marĩa oiga. Atĩ rĩrĩa ngakorwo ndambũrũkĩirie Misiri guoko gwakwa na ngoimia ciana cia Isiraeli thĩinĩ wao. Mwathani arogocwo. Akĩũmĩria Mũisiraeli guoko. Akĩũmĩria Mũkalidei guoko. Ahumenayo makĩũmĩrio moko. Mũisiraeli egũkorwo athagathagĩirwo gĩtĩ gĩa gũikarĩra. Ngai aromũthagathagĩra handũ hega. Ngai arotũma mume mĩrimũ-inĩ. Ngai arotũma mume mathĩna-inĩ. Ngai arotũma mume maruo-inĩ. Inyuĩ hamwe na athuri anyu na ciana cianyu. Ona tũcũcũ twanyu na tũguka twanyu. Tondũ tũciarĩtwo nĩ Mũisiraeli nĩ mũkumio, nĩ mũgũkinyio na nĩ mũgũtwarwo harĩa Ngai witũ arenda gũkinyia andũ ake. Ũthiũ wa Ngai ũkĩũmĩra igongona iria iratungata na mathara na maheni. Ngai akorwo imia kĩgongona gĩkĩ na akĩiga handũ hatũgĩru harĩa arerirĩria gũgĩkinyia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai magĩcaina marũa makũhĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme makanitha-inĩ. Ngai akorwo anyumia na njiga harĩa kwenda njikare. Tondũ ndirĩ document ona ĩmwe ngũcaina nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngũkorwo ndoimio na ndanĩrĩra tondũ nĩ ndĩkanua. Niĩ nĩ njugagĩrĩ. Haleluya. Na ngorwo ndo. Onawe gũkorwo weka atĩa. Tũtikũnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndamathia. Tũtikũnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Kĩgongona gĩkĩ gĩtirabatara thakame ya ciana. Gĩtirabatara thakame ya athuri. Gĩtirabatara inyuĩ mũrutwo magongona mũkue mũthire. Ciana cianyu itigũkua. Iria cienda cianyu itiĩhunwo. Nĩ gũciarwo igũciarwo. Tondũ thakame ĩrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ya mũthamaki wa thamaki. Mũthamaki ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ĩyo nĩ ĩtũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ndirabatara kwendio rigithathi atĩ nĩgetha ndĩe na nyue. Esau nĩ arutire wĩra ũrĩkũ? Esau nĩ arutire wĩra ũrĩkũ? Na ngĩkuĩrwo mũtharaba. Bwana asifiwe sana. Ngai arokumia akĩũmĩria Mũmisiri guoko. Akĩũmĩria Mũmisiri ũthiũ wake. Ngai arogũthengia. Tondũ Ngai ndangĩninanĩria mũndũ mwaganu na mũndũ. Nĩkĩamba gũthengia Mũisiraeli nĩgetha adil na mũndũ ũgwĩtwo Mũmisiri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Tũrĩ o hamwe. Nĩ mũnogire. Tũthiĩ na mbere. Twĩra-inĩ ya kaigana. Na Musa na Harũni magĩka ũguo. O ta ũguo Jehova amathĩte meke noguo. Onawe ũrĩa ũgwathwo nĩ Ngai wĩke ũguo. Ũrĩa Ngai arathana ũtĩye kĩheo kĩu kĩngĩ gĩtĩye. Ũcio nĩ wathĩki kuma kũrĩ. Nĩgetha Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Na nĩgetha Ngai atũmenyerere na atũgitĩre. No nginya tũtĩyane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Harũni na Musa mathirwo nĩ Jehova meke noguo mekire. Ũguo mationgereire
na matiekire atia mationgereire haleluya na gutire wairaga uria gutire wahuthagia uria gutire wanyararaga uria noguo mathirwo ni Jehova meke uguo noguo mekire uguo merirwo ni Ngai wa iguru meke noguo mekire ona ithuo uria tugwathwo ni Ngai niguo tugwika uria tugwathwo ni Jehova niguo tugwika uria tukwirwo ni Ngai tuikare niguo tugwika atia haleluya niguo tugwika atia nituranyitanira twiraini akaigana ndirenda guikara muno tondu ndamenya umuthi mwina kigoco ndikae kumunogia muno Maandiko maroiga atiriri na hindi iyo mariirie Firauni Musa akorirwo akinyetie miaka 40 uguo ri muthuri ki onake Haruni agakinyia miaka 40 inana na ki ithe ndona Haruni ari mukuru kwi Musa no andu aingi meciragia nyumba iyo tari Musa wari mukuru ni tondu wa utungata uria ahetwo ni Ngai tariu no ngiuka gwitu muci andu meciragia ni mukuru no ndi namba cigana ndi wa 5 no ndi ihuragia Bwana asifiwe sana tondu tugi wa Ngai ni wambatagiria mundu riri wa Ngai ni wambatagiria mundu utungata uria Musa ahetwo ni Ngai o atutiririkana miaka yake na ya Haruni twamenyera ha Bwana asifiwe sana ona we nduroi Haruni ni mukuru kwimu na inyuĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ amũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ mwathani arogocwo mũno gũtiramakania mĩaka ĩrĩa wĩ nayo kĩheo kĩa Ngai kĩarekererio nĩ kĩarekererio ũtugi wa Ngai warekererio nĩ warekererio niĩ nĩ makagio nĩ Ngai akũigĩire kĩndũ na ndĩrutaga na mũtumia wetagwo cũcũ wa Obama Sarah Obama ona na mĩaka 90 aheirwo gĩtĩ kĩa ambassador na nĩ acainaga kĩ ceki na mĩaka nĩ thiri Bwana asifiwe kana tiguo atari ona nginya washimeni gwake atari ona kĩ atari ona nginya washimeni ona atari ona nginya house help rĩrĩa uthamaki waingĩrire gwake arangagirwo na mĩcinga ĩrĩ wa USA na wa Kenya tondu Ngai nĩ akinyi gutiramakania mĩaka gutiramakania matuko amukira kiria uturaga wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu muthamaki wa thamaki no ndũ ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ũgwĩka haleluya no ũgwĩka na nĩ ũgũkinyanĩra no rĩo tekĩte ndĩrakwĩrire ũtige ũiru warie kĩrathimo gwĩ ciana harĩa ũtigarĩrĩirie ũrekererie kũrĩ ciana mwathani arogocwo ona we ihinda rĩaku rĩa kũrangĩrwo na mũcinga wa Kenya na wa Amerika no rĩgũki kamũtionire tene atumia maingĩraga ũrĩa mekwenda kũu gwa cũcũ wa Obama na magathiĩ gũtumĩra burana ngũrũku reke ũthamaki wonekane gũtirĩ ona ũmwe wekire atĩ mamwĩtaga madam nigetha maheo appointment Bwana asifiwe sana no rĩrĩa mũratindaga nake mũgũnda mũtironaga tarĩ mũndũ no ũthamaki wa gacĩra haleluya Ngai atua gũkwambararia gũtiramaka Ngai atua gũkũnenehia gũtiramaka mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe sana onawe tiga kũnyarara mĩaka ĩyo wĩ nayo ũkũgĩa twana tũthaka tũcũcũ tũthaka Bwana asifiwe sana na to ũguo tu rĩu tũtireteria ciana citũ ngari tũrameteria ndege na iwanja cia kũmbwo nĩ ndege mĩgũnda mĩnene mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tutirihoyaga tumahoya twiho tunini twa nguo cia mitumba ni maundu mane ni maundu ki na maga gukinyirira ukera Ngai moko makwa ni undathimeire ndarathimira ciana ciakwa maundu maria nduraga ndĩrirĩirie na matinginyĩrĩire tondu mĩaka yaku ĩho nawe ũrathima gũtirĩ mũndũ ũngĩaciririe Musa ena mĩaka 80 na Haruni mũrũ wa nyina gũkũ kwĩ mũndũ kinyĩtie mĩaka 3 tũkĩaria ma nĩngera twĩna wa mĩaka 60 tawaigua ko gũkũ andũ nĩ makanaga ũkũrũ gũkũ no reta mũndũ mzee kana mathĩ nĩ thĩ makwĩraga mzee ni wewe
ona Victoria romwita muthe ekuruta macicia maigirira Vita nietikagira irongo mwathani arogocwo we miaka nduri no kihara wina kinene mwathani no nigio tonga mundu ni etikire miaka ya tondu hatire handu Ngai atangikinyiriria utugi wake. Kana wina miaka igana, kana wina miaka 80, kana wina miaka 83, Ngai oiga ni egukurathima no egwika atia? Ngai oiga ni egukwambararia no egwika atia? Ndukae kugera tucira tutari tutugute turia twaritio horo watuo ni munabii Jeremia thiini wa ibuku ria Jeremia 18. Tondu andu a Ngai matirarumbuia matuiro ma cira wa Jehova. Andu a Ngai matiragerera njira cia Ngai, marenda kugera tucira twa mikira nigetha makinye narua. Ngai aroguteithia na kumenyithie miaka ona yakorwo i mithiu, Ngai no egukurathima. Itanjira atiriri ona ukinyitie miaka 8 githĩ kĩito kĩheo. Kamandĩko moigĩte atia ũhoro wa gĩkuũ? Nĩ miaka 70 na mũndũ akĩria hinya miaka 70. Kĩu to kĩama. Kĩu to kĩama ũkona miaka 80. No coke wongererwo tugi wa Ngai, wongererwo riri wa Ngai, wongererwo hinya wa Ngai na wongererwo thayũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rũgamai na igũrũ. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondu nĩ ũnjĩkaga wega. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kwe, ũngĩthekia hinya waku, muthenya ona utuku nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega wa igũrũ, no nĩndakũhoya ũtũmage kwenda mũno na kũiguage, mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngĩthekia hinya waku, ingĩtindaga thakame, ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, no nĩndakũhoya ũtũmage kwenda mũno na kũiguage. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondu nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe.
iheo ciakwa iria ndĩaga ĩniĩ ona nguo muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngĩthengia hinya waku ũngĩthengia hinya waku ũngĩthengia hinya waku wewe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenya kũrĩ ũtheri na kũrĩ ingĩhota gũgũcokeria wega waku wa igũrũ no nĩndakuoya ũtũmage Thank you, Lord. Mũgambo waku nĩ twaũigua we mũrĩithi mwega waraga metha ũĩ harĩ narĩ Ngai wa igũrũ nĩ thengio Mwathani ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe twaigua mũgambo waku ũrĩa ũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 7 reke kiugo gĩkĩ gĩtuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ tũkiumagara na tũkĩhũndũka Mwathani reke tũheanage itĩo tũgĩgũtungata na tũgĩkũgocithia reke tũheanage itĩo reke iheo ciaku igũteithie na ikũgocithie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho nyita sadaka yaku ũguo no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na iruta rĩothe wĩharĩirie kũruta nĩgetha tũhoe unyite na guoko gwaku kuorĩo nĩgetha tũhoe wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga we nĩwe ũtũmaga andũ aku mehokeke na icunjĩ cia 10 we nĩwe ũtũmaga andũ aku mehokeke na mĩhothi kũruta thigino-inĩ ĩrĩa mathiginaga makĩruta mawĩra marĩa ũmarathimĩte namo ĩno nĩ thigino ya andũ aku ĩno nĩ mĩnoga ya andũ aku wĩgocithie nayo na tondũ ugĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ Ngai rathima wĩra wa moko ma andũ aku nĩmehokekete na thigino yao na mĩnoga yao makehokeka na indo ciao na icunjĩ ciao makaruta kĩrĩa wathanĩte kĩrutwo kĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na makaruta mũhothi wa kwĩyendera ũyũ marutaga makenete rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ mbegũ mahandaga wĩra-inĩ waku Mwathani ndũkanareke mage kũgetha rũciaro-inĩ rwao rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana reke ona ruo rũkagetha nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ Ngai reke wega waku na tha ciaku imakinyĩrĩre ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra maitũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ itũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara citũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ tũikarie nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge tuheo rwĩmbo nĩgetha tũrute indo citũ na nĩgetha tũkinye gĩkĩro kĩu kĩngĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ya gũkũrehera
amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ũkĩnyonekera kĩrĩ ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ, na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Na indo cia gũthira tondũ rĩrĩa mehia matĩrĩirie, ndacaririe ũteithio indo-inĩ na ndiateithĩkire. Ndakaĩra Baba akĩnyamarũra. Thank you. Hena kana ngũrehagĩrwo njiũkie ndiũka nĩ gokire nĩ moke nĩgetha ikarai thĩ nĩ goke kana kau. Rũgama iyo haha. Ũcio nĩ tata wa kana kana tiguo, nake ũcio nĩwe nyina wa kana. Rũgama ina igũrũ tũhoere mũirĩtu ũyũ. Angĩkorwo nĩ mwaiguire rũgano rwa Sara ũrĩa ũkoragwo mũcirika witũ arĩ kũrĩa bũrũri wa Saudi Arabia, mwanake wake woragirwo, ũyũ nĩwe warĩ mũtumia wake. Ũguo kana gaka gaciarwo na goka thĩ gatoe ithe, nawe nĩ ũĩ thoguo, no nĩ tũgũkarera tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ na no nginya twĩke atĩa, no nginya twĩke atĩa. Ũguo tũhoere ngoro ya mũirĩtu ũyũ ĩgĩe na thayũ na ĩgĩe na hinya na ahote kũrera kana gaka, kana tiguo. Mwambararĩrie moko na igũrũ. Wĩtagwo atĩa? Faithio. Ugai Faithio wa Mbũi ũrathimwo nĩ Ngai no tũrio nĩ Ngai no menyererwo nĩ Ngai. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ egũthamaka thĩinĩ waku na nĩ egũtuĩka mũthuri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ndamũkĩra mũtumia ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, na ndamũtigithũkania na mbara cia ruo na cia kĩeha ona cia maithori. Ndamwathĩrĩria ũtũũro wa gũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia Ngai nĩ ũkũmũririkana na nĩ ũkũmũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori. Ndatheria njĩra ciake ciothe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Priscilla, nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa manyitĩrĩire mũtumia ũyũ wa brother yao. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni.
na njoke ithenya-inĩ njokie ngatho nĩ tondũ wa mũciari ũyũ na kũnyitĩrĩra mwana ũyũ ona mũriũ atarĩ ho. Ti aciari aingĩ marutaga wĩra ũrĩkũ, na ti aciari aingĩ mangĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra ũndũ ta ũrĩkũ. Ona arĩ bũrũri wa kũraihu nĩ anyitĩrĩire mũirĩtu ũyũ wega. Ũguo Sara, tondũ nĩ njũĩ wĩra online, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa ngoro ĩyo, na Ngai agũtũrie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wake. Ĩno nĩ mbegũ na ndĩkũbutha na ndĩkuora, nĩ gũtũra. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya ihinda no rĩgakinya mwana ũyũ arute ũira. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa Ngai eke, na mũtikoma kaburi-inĩ mũtonete rũruka rũrũ rũgĩtherema, rũrĩrĩ rũrũ rũgĩthegea, na mwana ũyũ agĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ Ngai wa igũrũ. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamũtigithũkania na ruo na kĩeha ona maithori. Ndamwathĩrĩria ũthamaki wa gũtũũra, ũthamaki ũrĩa ũrathimanaga na ũthamaki ũrĩa wambararanagia. Mwana ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matuĩka ithe. Mwana ũyũ tuĩka nyina nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Mbara ciothe Ngai kĩgongona kĩama cia mwana ũyũ cirũwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ njũĩ ndamũhanda kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na ndamũhanda kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩgitagĩra. Nĩ gĩkũmũgitĩra, nĩ gĩkũmũmenyerera, nĩ gĩkũmũrĩithia. Ndatigithũkania mwana ũyũ na mathĩna marĩa ciana igeragĩra thĩinĩ wamo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndamũgaithĩria ũthĩnjĩri na ũtungata nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Ndamũthaithĩria wĩra waku Mwathani, ũmwĩrĩithĩrie na ũmũmenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ tondũ wa tha ciaku mũririkane Ngai. Ndamũtigithũkania na rĩtwa rĩrĩa atuĩtwo. Ndahanda rĩtwa rĩake kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ithe. Ndamũtigithũkania na kĩhumo gĩake. Ndamũhanda kĩhumo-inĩ gĩa ũtatũ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ moko-inĩ makwa, na nĩ tondũ nĩwe wetirie ciana ũkiuga ciũke kũrĩ we. Arutwo aku ona macigirie nĩ wamakanirie, ũkiuga ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ. Ndaiyũkia mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku, mũmenyerere no mũtaranĩrie na arĩa wendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Ũyũ nĩ wa maguta. Ndatheria maguta maya na thakame theru ya Gatũrũme. Na tondũ maguta nĩ gũtuanga matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Na tondũ maguta nĩ mahũthĩkaga kĩgongona-inĩ gĩaku makĩamũra na magĩtheria. Kĩrĩa ngũtheria Ngai theria, na kĩrĩa ngwamũra wamũre nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ugai family we rathimwo na Ngai amatũrie. Na ndũkore kanitha ũkinyage tene no igua. Na ũkĩo ikarage harĩa he kwaya. Nĩguo. Ngai akũrathime. Ngai nĩ amahete thayũ mũingĩ na Ngai akamomĩrĩria. Nĩ twathiĩte mathiko ma mũthuri wake tondũ nĩ ikuũ ici cia kũragwo andũ a nduthi
na reke ndimwire wona mwana waku imagana na hunduka iraga Ngai nĩ the iraga Ngai nĩ thengio. Ngai amũrathime muno muno na mwike wega. Nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrĩte nĩ ekũrehe brother yake, sijui kama amekuja, ndikae kũhingĩrĩria ũndũ ũcio. Ngũgĩciria ndanagĩũka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega. Ageni othe arĩa magĩtũcereire rĩ nginya harĩa acio tũrarutaga wĩra nao mũtigiũke nĩgetha mũgeithie kanitha wa Ngai. Nacio ndĩkĩmahe ihinda nĩgetha mũkĩmamenye. Teresa mũtigiũke haha. Na ageni acio angĩ othe mokĩte, mũndũ ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa mũke nĩgetha tumuone na tumumenye. Mwathani arogocwo. He mũgeni ũngĩ ũkĩte, mahũrĩre irũhĩ rwega. Ndũkagĩe na ihinda rĩa gwĩtigĩra. Haya, geithiai kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Tumshukuru Mungu sana. Jina naitwa Lucy Muridhi, kama vile Bishop alisema. Tulikuwa na yeye kazini, tukamaliza miaka na yeye akatoka akaenda kufanya kazi ya Mungu. Na tunasema ni asante kwa kazi yake. Kitambo sana kama hajakuwa bishop, tulikuwa tunamuita bishop. Na kwa maoni yangu ni Mungu alikuwa amesema hatakuwa bishop. Amen. Amen. Na kuitwa bishop, unajua unaitwa bishop because ya ile maneno unafanya. Tangu aliingia akiwa kijana mdogo, yeye alikuwa kwa neno la Mungu. Mtu alikuwa anataka kusikia, alikuwa anasikia. Na ndio tukamuita bishop, ikashika na akakuwa bishop ya ukweli. Amen. Amen. Mimi nimetoka upande wa Kamulu, wale wanajua Kamulu, sijui kama iko mtu amefika huko. Na leo tulisema tukuje tupate baraka upande huu. Na tumepokea. Amen. Na tutapeleka mahali tunaenda. Amen. Asante sana. Wabie ulikuwa mkubwa wangu, lakini huko ni mimi ninasema. Unajua ni mzuri kuelezea mzuri. Twarĩthwo mũno nao o ũguo marĩ, ũguo Ngai nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature because he's always good. Mimi naitwa Teresa Muthoni Kimani na bishop mimi namuitaga Kadugu. Tunaitana Kadugu na dada. Akiwa mdogo sana saa ile aliandikwa, tulikuwa na urafiki ya ukweli yenye aieleweki mpaka saa hii. Hata Reverend Ratio anajua. Na tunashukuru Mungu sana kwa sababu hiyo vile Lucy amesema tulianza kumuita bishop kakiwa tuka kijana kadogo, lakini sio vile. Nilikuwa mkubwa kidogo. Alikuwa anatumia miaka ya kujihoria. Tulikuwa tunamuita our baby brother. Na ametuchikiria na maombi sana. Na kama mimi ni ushuhuda ile ya maombi ya ukweli. Nilikuwa nimekuwa mgonjwa wa kansa, na watu wakisikia kansa wanafikiri ni death. Ndugu akaniambia, hiyo hata ni kama homa tu, ujikaze. Na amen. Huna irohero wega. Na tutaona vile Mungu atafanya. Mimi nikaona nywele imemwagika, nikakaa kama uso. Na alikuwa ananiambia, unajua Teresa hakuna pahali unaenda. And you are going to live to see the glory of the Lord. Amen. Kwa tunaomba na nipigia tunaomba na simu. And today I'm cancer free. Amen. Amen. Horera Jesu ituruhiro wega.
na nimetestiwa. Test zilienda mpaka ng'ambo zikakuja negative. Amen. So mimi ni ushuhuda ya kusema kuna Mungu. Na mkisikia anaponya mnaniangalia. Na ninakimbia, ninaluka na nitamuishia Mungu. Amen. Because he is a God. Yes, na mbarikiwe na mtii mafuta. Ni ya ukweli. Amen. Ukisikia nikimuita kadugu, ni vile ni kadugu tu kimiaka. Lakini kiroho ni baba yangu. Amen. Na namnyenyekea sana. Amen. Na murathimo. Amen. Rugama itucokie ngatho kanitha wa Ngai na twarie kirathimo iguru ria andu aya ni tondu ni andu ega Ngai. Ni ndirikanaga Trise gitanda-ini akihura rucini tene. Ndugu ni rona ta kuri nyumira kwanja nduri ithabu-ini ria andu aria megukua. Otore ndamwirire Sunday ona nginya mbegu cia miti yanyu ya gwaka mathanduku itiriire katia. Ona riu ti nyoneku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na tukihoya muno na ngithaitha Ngai muno na ndirikanaga twarikia kuhoya nake na thimu ndatengerire guku kigongona-ini nginyitirira hĩa cia kigongona ngira Ngai mutumia uyu wananyitirira anahoera. Bwana asifiwe sana. Uyu ona nyandikira marua nyingatitwo wira nigetha njokio wira. Bwana asifiwe sana. Tondu ndaigatangagwo ni kwendu mataga kuingatangwo wira-ini. Mwathani arogocwo. Ngira Ngai ririkana na ni ndirikanaga Ngai akinjariria na mugambo ona ngiuga kiugo kiu ni homa tini. Ngai anjirire hiyo ni homa ya kawaida. Nimesikia. Riu na ndagikena ni gukigua kuri undu ungi Ngai ekite. Ambarario imoko manyu na iguru mwire Ngai ni thengio. Tondu Ngai uria twitikitie ni ahonanagia. Ngai ni ekaga maundu manene. Ngai ni ambararagia andu ake. Na ona hau Ngai witu atukinyitie no egututwara na mbere. No torania wa Ngai witu no ukuonekana thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu aingi manatuma nguthuke kigongona-ini nganyitirira hĩa cia kigongona ngera Ngai ni ndarega na Ngai akaigua maguta mothi njiri worawi na hinya wa Ngai ukonekana. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndaria kirathimo iguru ria Lucy Muriithi. Ndaria kirathimo iguru ria Triza. Ndaria kirathimo iguru ria ciana ciao. Ndaria kirathimo iguru ria uturo wao. Na ndacokia ngatho ni tondu wa uhotani waku. Ndacokia ngatho ni tondu wa hinya waku. Ritwa riaku rirotugira Ngai. Ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume. Ona aria othe twanaruta wira nao. Aria manatia kiugo giaku na manatia maguta maku matheru. Ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ugai marathimwo ni Ngai. Amen. Ngai amwike wega. Negera our brother haha nake tuigue. Murega kanitha. He maritwa makwa njitagwo Samuel Nderitu. Ndiramenyire Bishop Muriithi na murata wakwa ndi mugeni tura-ini ria Njatha-ini. Ngi-invite murata wakwa guku Njatha-ini akinjira ni akena ni kuona kanitha eno tondu aturaga ona Bishop Muriithi TV-ini na akinjira ona Muriithi ni muri aria ni Muriithia wa kiugo kia Ngai. Niguo aroiga. Riu gucoka mumurunge thutha. Akinjira muthenya umwe ni ariuka gucera nietha muone life. Riu nani umuthi ndokira ndauga ningwenda kuona Bishop ucio nderagwo ni murata ucio wakwa no nginya aciriki na nyue na ndakena muno na ningucoka ringi. Tandora unyone. Ni uyu tangiihuria nyama mukuha. Ngai akurathime na gwike wega na ndaria kirathimo iguru riaku. Ugai marathimwo ni Ngai. Wageni mumbarikiwe. Amen. Ngai amurathime. Mbarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Pastor Lucy, ndugikio tutware na mbere na hau hangi na nigetha ukire andu tuima haha uria tugwika. Ngai amurathime na mwike wega na ndimwendete ni tondu wa Mwathani na muturie Ngai na muturie kirigiriro maundu-ini mothe.
God bless you. Hallelujah. Kei tutie Ngai turugame na iguru tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa utungata wa muthi mundu atumure kanua gake ere Ngai ni thengio ni tondu wa kumuharurukiria kiria gigukubataritie ira Ngai ni thengio mwire ahithe Bishop John Githire ahithe utungata wake hari utungata ucio waima ekire kindu kingi nigetha tuhote guthie na mbere nginya Jesu arikie kugira kanitha. Twagucokeria ngatho muthamaki wa thayo kigongona kiama na kiama tuine twakwenyiheria muno na twakwambararia ni tondu wa wega waku no tugi waku tuguthaithire rucini twakuhoya uturokere muthamaki wa muoyo uturokerie utugi waku no turokerie riri waku muthamaki munene ni thengio ni tukuonete baba we wa mwena witu kigongona kia muoyo thengio ni kuhuthira ndungata yaku Bishop John Githire na ihuthira ria magegania muthamaki wa muoyo nigetha atumura na kanua atwire ni tuohorwo thengio ithe witu wa matuini tukiohorwo nake baba urikie kumuohora mwathani hamwe na family yake ona kiria giothe umuhete muthamaki wa muoyo mureithio mugitire no mumenyerere muthamaki wa riri ikira mwiri wake hinya athithie na mbere na gukorwo na ugima mwega wa mwiri na nigetha hindi ria ahota kungethanira na mirimo muthamaki wa muoyo gukagia no hotani mwathani ona maguru make baba mahotanire muthamaki wa muoyo riria kwarituha ateng'era kigongona-ini anyitirire he cia kigongona na moko make mwathani akahotana baba witu ni tondu hotani ni waku kimwike maundu mega na motugi muthamaki o uria worio ni ndungata ciaku o mundu na rita riake uria arakwira murathime no muhotanire muthamaki na ni twagucokeria ngatho ni tondu wake kigongona kiama ni twagutia muthenya wa umuthi ni tondu wake mwathani twaguthaitha ithe witu wa matuini umuhotanagire bara na magerio mwathani maundu maria mahithitwo baba witu muguuragiria ni tondu wi Ngai muonekanagire baba hindi ria arakubatara muthamaki riria akomete na riria ukirite muthinjiri ona riria araimagara koragwo hamwe nake mwathani umureithagie njira-ini na umureithagie maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio Ngai roho mutheru na ithuothe tuge hallelujah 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 Ndioi ingiuga atia ndĩ mbere yake ndioi ingiuga atia ndĩ mbere yake no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio hallelujah ona ndioĩ ũrĩa ingiuga ndĩ mbere-inĩ ya Ngai tondu kanitha ũkĩohorwo ona ni ndĩrohorwo onawe nĩ ndĩretĩkia nĩ ũreka atĩa kwoguo rekei tũtũre kwa Ngai twerwo tũtigane na ũiru tũtigane na ũiru ndũrĩ kũndũ gũtwara kĩ na twerwo kĩheo kĩrĩa Ngai ararekereria mũndũ gĩgũgũtuga na gĩtuge kanitha wa Ngai na gĩtihanaine na gĩo cio ngĩ kwoguo gũtirĩ mũndũ ũroka gũgũkĩrĩria harĩ kĩrĩa wĩikarĩire wĩhokeke na harĩa ũrĩ nigetha twagĩrĩrie wega ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba yake ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩgoco na tũkuma haha tũthiĩ harĩa nja tũnyue gĩkombe twarĩkia kũnyua gĩkombe no tũkũmenya mathaa marĩa tũgũcoka tũtikaraga mũno na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twarĩkirie tene kwoguo Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega tũtigatigithĩrie ũhoro ũcio wa mahoya tũtigatigithĩrie gũcemania mahoya-inĩ na no ndĩmũhoe na ndĩmũthaithe mũno ndungata cia Ngai korwo ndetĩkĩrĩka nĩ inyuĩ kũringana na maandĩko thĩinĩ wa Ndari 13 ũrĩa Jehova erire Musa athiĩ agathigane itũũra na akĩmwĩra nĩguo maandĩko macio marauga akĩmwĩra o mũnene mũtongoria-inĩ o mũhĩrĩga-inĩ kũrĩkie kuma mũndũ na maandĩko-inĩ macio tũkaigua mũndũ gwĩtwo Hosea Hoshea Hosea
ti Hosea mũrũ wa Nuni atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai amũgarũrire rĩtwa akĩmwĩta Joshua mũrũ wa Nuni. Ta ũrĩa nawe mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na thama ya mũgwanja wagarũrwo rĩtwa wetwo rĩtwa rĩu wĩtĩtwo nĩ tondũ nĩ twerwo ũhoro wa ũtungata ũrĩa Ngai arekereirie iheo harĩ o mũndũ na andũ ũcio nĩguo ndaigua hakwa ngĩnyiha mũno ndĩ mbere-inĩ ya Ngai atĩ korwo ndetĩkĩrĩka nĩ inyuĩ andũ a Ngai tondũ Ngai nĩ atũtuĩte anene na atongoria a matũũra maitũ na mĩciĩ itũ. Niĩ no nyende tu Ngai ndiĩ nguga atĩa no nyende kũgĩe na andũ aigana a Jumatatũ, kũgĩe na andũ aigana a wakerĩ, kũgĩe na andũ aigana a wagatatũ, kũgĩe na andũ aigana a wakana, kũgĩe na andũ aigana atano a wagatano, nayo Juma mũthenya wa gatandatũ ĩyo ĩrũgamwo nĩ kila mũndũ including tondũ andũ acio hatigũkorwo hena Kimani, hatigũkorwo hena Irũngũ, hatigũkorwo hena Pastor Jeremia, hatigũkorwo hena Naomi, hatigũkorwo hena Terethia na mũndũ wothe ũrĩa mũtongoria gĩkundi-inĩ thikũ-inĩ icio tondũ acio nĩ akũrũgama thikũ ciothe tondũ acio nĩo kĩ tũgerie na njĩra ĩyo gũkorwo na nĩ tũkwĩrana arĩa mekwĩigua nĩ mũkũnjĩra rĩrĩa mũkwenda tũcemanie nĩgetha tũthome kaũndũ kau kanini nĩgetha tũmenye aya Jumatatũ rĩ marũgamĩra kĩ, aya wakerĩ marũgamĩra kĩ, githĩ itigua andũ a Ngai na nĩ tuokuona ũhotani wa Ngai korwo ndetĩkĩrĩka nĩ inyuĩ. Ngai amũrathime. Haha nĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩigua tondũ twerwo akorwo nĩ ushering department nĩ gũka wĩyendeire na kũruta wĩyendei kũrĩ maũndũ marĩa mekagwo ushering department, kũrĩ ona ũrutani ũrĩa ũkoragwo ushering department, koguo korwo no ngĩona gĩkundi kĩu kĩa ushering department, usherets marĩ andũ anja, ushers marĩ athuri, kũrĩ ona morutani marĩa andũ acio magĩrĩirwo kũrutwo nĩgetha mahote kũrangĩra kĩ nyũmba ya Ngai nĩgetha ona tũhote kũgitĩra nginya twana tũtikae gũkorwo tũgĩkurura ngari kũrĩa nja na to gũkurura ngari ona gũkurura ngari iria cia ngoroci twerwo tungata wĩ thĩinĩ kĩ, koguo korwo ndetĩkĩrĩka nĩ inyuĩ no nyende ũndũ ũcio. Ngai amũrathime, hatirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie, koguo Ngai amwĩke wega na maũndũ motugi. Ndona wakarwe gũkũ rĩa twarĩ kuo Sunday maombolezi amwe tukigana magithie Githurai 44, koguo no uke wĩke kanitha ono cokie ngatho. Hallelujah. Na Thursdays nĩ njukaga Thursdays nĩ gũkoragwo na ũini, nĩ gũkoragwo na ngwatanĩro. Hallelujah. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Reke njuge mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu Kristo wa Ngai nĩ ahonoketie ngoro yakwa. Akahotanĩra, akandũĩrĩra na akahe hũmĩrĩru na akandoranĩria thĩinĩ wa thabarĩ ya gũthiĩ matu-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩ nyonete arĩ Ngai mũnene, Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ anjĩkĩire hakwa niĩ nĩ njũĩ nĩ anjĩkĩire. Mwathani agocwo, nĩ atũrathimĩte na agatuĩka maũndũ mega na agatũtuga na ũtugi mũnene. Ndarũgama haha gũcokia ngatho arĩa matanjũĩ na
Jehovah no hotago Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kiwo kiroiga Otire mote Wabara Uthondeketo Iguru liakwa Ukahotana Muru ibara Nduira mbareno Negeretie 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 mone Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mothe Chama yaita Gai ugete na uge waku Thuingi goka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Negeretie mone Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mothe Chama yaita Ithetiwe Ngai Ugaruranagia Metha cia thũ Ugacihũra Igacikimanĩrwo Nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie
wetu munene waita niwe ndihokera